kirathimo kia Ngai gitiroraga kibande. Asha, they don't ask. An ID is not a requirement. Na reke ngwire miaka yaku iko, miaka yaku kibande-ini. Kunu kwa ejiri na birth certificate-ini. Riu ri Zakaria arera muraika ndimukuru na mutumia kana mukuru. Mau maundu me kibande-ini. Abotigana na Zakaria. Nigetha muraika amukirie amurire atia. Na muraika akimucokeria akimwira atiri. Muraika akimwira atiri. Nie Jibiraeli. Tathikiririe yaha ni hega taki. Muraika amwirire atiriri. Nie Jibiraeli. Uria urugamaga hari Ngai. Na nie ndogamaga he Ngai. Ihongoragwo ndikoragwo kwa ibandi. I'm not a registrar of births and deaths. Nie ndogamaga hari Ngai. Hau he Ngai ni hongoragwo nungie. Na njitagwo nie gutiri kindu kingenagia ta macoki ma muraika uyu. Nie njitagwo Jibiraeli. Na ndogamaga hari Ngai. Na ni gutumwo ndumitwo ngwaririe. Na ndomirwo kuma hau presence-ini ya Ngai ndatumwo gwaku ngwaririe. Ngurehere ndumiriri icio njega. Ngurehere ndumiriri iyo njega. Na riri niugukira uremwo ni kwaria o kinya muthenya uria maundu macio magekika. Tathikiriria ndakwira ndugetekira nginya uri boco ta andu andora ate riu Zakaria niugukira ki uremwo ni kwaria nginya maundu maya magekika. He kaundu ngoda kumuhunjiria umuthi na nikai kuingira wega muno. Ngai engenda gukurathima ona ukararie we ni wamba ko paralyze eke uria kwendaga. Ngai no ambia gukirie we na niho mandagitari marutire horo tondu ngithinjika wi muoyo ndungithinjika ukiguaga na uimbo winda kaiga ngio gaturikiire nda mwana aregeire nda na tondu ni ukuga mbu munogie mandagitari mabago gukomia maekora mareka. Riu nake Zakaria toni agianire na ndumiriri akirwo kwamba gukira tukugonie turikie wira nirio kanjia kwaria. Neki tondu andu aingi matikauma thiini wa thoni ni manua. To Ngai anjia gukuhariria ni ugire. Ngai anjia guku prepare for blessing ni waririe. Ngai anjia gukuonia kadariri tutarenda guguikeria kindu ni wandikire Facebook. No cenjire status in a blessing mood. Na ndio turorane yo kindu. No cenjirie. Andu angi no makiririo Ngai amarutire wira. No mahuriro post nigetha amarute. Ta imagine Zakaria ndaririe tondu from the presence of God. Ta imagine nduri kindu kingi urabatara no ndumiriri imwe tu yumite he Ngai. Ndumiriri ya muthenya umwe tu na ndumiriri yumite kanua ka Ngai ekinya gwaku tu maundu ni macenjia na ndumiriri yo ni yoka umuthi ate Ngai ndakureka uconoke anymore. Amen. Hatino ndungi ukonidi. Verse number 24. Tengera muno brother 24. Na thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akigia ihu. Agia ihu na mukuru. Tondu riri Ngai ni amenyire uka brother Zakaria Ngai no kiri yake aragia angiambire kuroga muka. Angakinyira mucio kwire henja ambayo ukire madhabahuni. Na yanjira ni ukugia ihu. Na tone ndiwe ngwenda kukwira wimenyerere. Niye ndiwe uhoro-ini we ihu ni we maka yakwa na atia. Riu wimenyerere andu. To mundrumi ucio ndina mutrust. Agathire kuroga ko poison mutumia. Niyo indi mukuru agacoka guka kunjira ni ukugia ihu. Wenda guthondeke kumina atia. Ithe ti mucie wakwa arenda. Tu yarongora hii. Egithe ti yarenda. This very practical.
muinukaga mucio mukaru muona ithuiri coka kwe mabishopu macio manyu yego getahi kutindaga ndo coka kwe JJ ithu mutirumagwo urenda kunjira Zakaria we angiarire mugatia na ngorire ngitungata ona ndiguconoka na ramba ona ndaraconoka nyuma kigongona-ini ne hwaranjirira na niwe arenda Ngai akimenya nigetha ndugathi guthukia mutumia kanua ri kira nigetha suspicion na kanja iria wina cio ndugacihunjie kira oh my nigetha mathangania maku ndukamere andu kira nigetha ndukahuthie tondu gutiri kindu Ngai athoire ta unbelief na nikwenda mapasta murefujithia kiugo kiu unbelief kwaga gwitikia ene moe pastor niwe kira giatumire Jesu akaga kuringa kiama kwao aregire kuringa kiama kwao tondu matiamwitikirie rĩrĩa njirie kũhunjia mamuona meranire hai o ti mũrũ wa kapenta ithuĩ ti mwana kĩora wa Jothefu o fundi wa mbao nĩ ũrariũkania ndaigua nĩ arariũkirie andũ kayore anga narahonia kana kange nĩ ta Joshua kana ka waretwo au kwĩro Njairu na kembere ithe andĩkĩrie gĩtĩ gĩakwa ndĩ gũtirĩ fundi ũtarĩ mathĩna ũtirĩ fundi ũtarĩ mbara hao kwĩ mabundi nginya ma nguo marĩkagia nguo cio hiki ũcio wahikaga na mwana mwagĩrire mũkĩnoga nginya mũkĩgũra ready made mwĩkĩte ũhiki na mũgaciara nĩrĩo ikarĩka mabundi meroho ngĩ ũtamenyekaga mũtigecire ithe wa Jusufu ithe wa Jesu arĩ immune to this onake ũrĩa victim atarauga atĩ andũ merire meke atĩa ithe nĩ andĩkĩirio rĩrĩ wambe marĩkie inte ciakwa acoke atũhunjĩrie ũngĩagoka kauga ũyũ rĩ ithe ti brother ya Ng'endo hikĩte gwa Kamakia ithi waya na wekwao to nĩ njũĩ nginya wanjeri wao rĩ na mĩrĩ karĩa karĩ na ihu rĩ tukani karuta rĩ na Joyce wao rĩ o magĩte maũndũ mau karĩwe wa mũmwetu kũu ũngĩriũkia mbũrũ wao rĩ na nĩwe nginya wa polytechnic rĩ araga kũhonio na magũrũ yani magĩkorwo moĩ Jesu in and out nyina ahoya thaburia na ageni nĩ acokirie mũtĩra nyina mbe acokire rũrĩnja rwakwa acoke makariũkanie ta imagine gũkorwo mena unbelief kwaga kũmwĩtĩkia rĩ ndaringire kĩama hao Ngai nĩ arĩgũtiga atakũringĩire kĩndũ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia nĩkĩahingira Jothefu kanua Zakaria kanua wekira tondu ũgũthi kwaria na gũkũ utaharibu maneno yote huko ũthi gũceneneka kira na ũkaria gaciarwo kiama kĩaringĩ tondu ũgakorwo wonete keho ona nĩ okeraga andũ igaka Biblia rauga ainũkarĩ matukũ mathiathia mũkakĩgĩa ihu ndũthomere brother 24 mũkakĩgĩa ihu akĩhitha mĩeri 5 akiuga atĩrĩ tatiga brother ndũgateng'ere mũno arĩkia kũgĩa ihu maandĩko marauga akĩhitha oye Elizabeth amenya ena ihu akĩhitha tetero ũcio mũrigaine akĩhitha mĩeri ici nĩcio characteristics cia mũndũ rauma gĩconoko-inĩ ndũngĩkorwo gĩconoko-inĩ ũcoke ũtindage na arĩa magũthekagĩrĩra no ũtindage cikaro cia arĩa makũhũthagia no ũtindage cikaro cia critics aku no ũtindage cikaro cia arĩa makũnyaraire no nginya wambe wĩhithe mĩeri kĩandũ moragio ũrathire kũ arĩko ndĩna time na ndĩna mahinda no mwaka nĩ mũnene ndo mũndithia ũhoro wa kwĩhitha Ngai rĩrĩa nyitire Ibrahimu akĩmũrethi ũkandutĩra igongona Sara ndamenyire ko maumerire ũguo na kĩhĩ gĩake tarĩ kũroranga mũgũnda no wega rĩmwe ũkamenya kwĩhitha ũgĩthiĩ gwĩka magongona mangĩ Jesu arire andũ ndamũtũma werũ ũrĩ njũĩ ndamũtũma ta tũgondu werũ ũrĩ njũĩ gĩai na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ na kũhunjĩria nginya redio-inĩ ngĩkwĩra Jesu arĩ na ũhoti wa kwĩra andũ gĩai na ũũgĩ ta ng'ombe gĩai na ũũgĩ ta borana gĩai na ũũgĩ ta mbũri no augire nyamũ ya thĩ tondũ wa wisdom ya nyoka number 1 kũmenya kwĩhitha hibernation
nyoka he matuko makinya gegatonya rungu rwa muthanga ekehitha kou ekahia nĩ riũa no rugarĩ wa mũthanga gĩkoni kĩrĩa gĩkũrũ gĩgaitĩka ĩgacomoka nyanake ndari ĩthiaga kũndũ mahiga-inĩ ĩkehũrithania nginya ĩgaita ndwara iria ngũrũ thĩ na maguoya marĩa makũrũ thĩ ĩgatũra hau ĩtarĩ yombũka nginya ĩkariniũrwo strength yayo no we ndũĩ nginya kwehera handũ ũrarumwo ndũĩ nginya kwehera handũ ũhũthĩtio arĩ wĩ mũndũ mũgima ndũrĩ mwana wa kũrĩraga ũkiugaga mami andũ arĩa maciarĩtwo marĩ ingĩ ta gwitũ aciari nĩmaneganaga nginya marĩ koma to ciana nĩ nyingĩ haha riko-inĩ na nĩ matukũ ma tene twaciaragwo tũrĩ aingĩ na tũrũmanĩrĩire koguo nĩ harĩ kaũndũ ga kũthiũrũrũkĩria riko hwaĩ-inĩ gũgĩkimwo irio kana rĩu ta gwitũ kwarĩagwo mũkurugucu na mũkurugucu ndiũĩ kana mũĩ nĩkĩ mũkurugucu nĩ mbembe bota ikohanio na rũnyeni rũmwe rũtuĩkanĩirie kũu gatagatĩ ka thanda bote ũcio nĩguo mũkurugucu rĩu mwetereire mũkurugucu ũhĩe kana kĩrĩa mwetereire nĩ kwarĩ njogothano ũkona rĩngĩ iyo brother gwĩka ngoga mami nĩ wona njĩka agaikara mamu wanyu akĩrora hatirĩ ũndũ wĩ mwĩke akĩrora handũ hangĩ agĩko na akarora kwanyu gũtirĩ maũndũ mau na aragwĩka ngoga mami nĩ aya finally we ũragamba nĩwe ũrĩho tondũ ũrĩrwo ĩ nĩ ũngire nĩkĩ ũrekwo na mangaima mwe mũndũ wĩna ngoma ũragwĩka no finally arĩtigĩrĩra nĩwe waho tondũ kaira mũkũrũ ehũgũre mũndũ ũrĩa nĩ atigi no ngoe nĩkĩ ndamwĩka tondũ nĩkĩ ndamwĩka ũgakirakira mamu wanyu gũtira kũguo babi no ũkagwĩrwo arĩ we rĩu tũrĩ andũ agima wona mũndũ ũragwĩka ũguo mweherere kuna wakati wa kulialia eherera gĩconoko brother tia gũikara handũ he mũndũ ũrakenera gĩconoko gĩaku Oh my. tia gũikara he mũndũ ũtangĩrũgama nawe na arĩa maretĩkia na metĩkĩtie atĩ Ngai ndagakũrathima no gũtũũra ũguo aromakiria nginya ũrĩa mbarario Amen. arohinga tũnua tũu mũtungatĩri nginya Ngai arĩgũtwara harĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩ Amen. nawe waheo waigua keho Mĩeri. tonya marima horia thimũ uma Facebook kena mami marigũ wathire kũ thĩna wa andũ amwe matiũĩ kwĩhitha na angĩ nĩ kũnenene gũkĩra kĩrĩa mehithĩte harĩ kĩo ũgũthete kũneneha gũkĩra kĩrĩa kĩrakũhumbĩra ta rĩu atĩ ndĩhithe thutha wa saa atĩ ũguo gũkũ kwĩnja na gũkũ tena ndĩhithĩte kwĩhitha nĩ kwĩhitha biũ nĩ kũrirũkĩti ũcoke rĩrĩa ũkaumĩra umĩre wĩ narĩo ũndũ rĩtangiuma rĩhĩtũkĩte trimester riski nĩrĩ aracomoka ũmũthĩ ona mahuma biological pregnancies wadada arĩa me haha korwo nĩ ndagĩtarĩ tu you are positive by Facebook kiandĩkĩra ngoma guess what Nicotooth appreciate pastor agĩikara thĩ nĩ ngoma ũrerĩra ũrĩa kũhana Elizabeth akĩhitha mĩeri yanyitĩte rũa guy Nicotooth guess what no rera who are you telling no raria nake Facebook you are exposing yourself to unnecessary jealousy na nĩ ũkũringwo nĩ ũgũkungumio nĩ ũgũkaga nĩkĩo mandũgĩtwo Elizabeth amenye narĩo agĩkira the Bible says thutha wa mĩeri 6 mũraikora ũrĩa agĩkora kairĩtu getagwo Maria akĩra Maria we mwega we mũhoro we mũrathime kũrĩ aka othe ũiyũirwo nĩ wega Mwathani arĩ nawe
Kamwana gaciara muhonokia kimurathira udura ugenagia ri verse number 30 no verse number 36 verse number 36 Biblia rauga atia verse number 36 of the same ona atiriri Elizabethi mutumia uria wa muhiriga wanyu onake ari na ihu tabikararia muraikore watwarira Maria ndomereri ya ihu atene agaciara muhonokia agithi kurikia kumuhe prophecy yake amwira atiriri ona Elizabethi uria wa muhiriga wanyu onake ari na ihu thie na mbere ria kahi ona atuika ni mukuru naguo mweri uyu niguo wa itandatu wa ucio utuire etagwo thata thikiriria hau ni hongo ethaga o ni mweri wa itandatu wa ucio utuire etagwo thata ndenda kurathira mundu umwe nie ndio utuire witagwo atia no ndato ni ire tumbuka wina mieri itandatu ena mieri itandatu ucio utuire etagwo thata niwe mwene kiu kiahituka ucio watuire thata niwe mwene nyumba iria uri utari muthomu niwe nyina wa waziri ng'ania mutumia watuire munyarare gutira makania wana tindiko maita maigana no tumiriri yauma kwa Ngai ekinye gwakure giconoko no gigathi amen. Imagine muro ikora testify ate ena ihu ria mieri itandatu ucio utuire etagwo thata giconoko ni githiu nie ndio uconokaga ha we niwe wiui no urokime cire makuthutha wanjiririe power of imagination utoraniria imagination ini the message from the presence of God to my residence na mieri itandatu thata ena ihu hema udumeri ha gitomi kia odo cio wikike we verse number 37 na goda guthoma hathomo ngirite tu na yokirite tu thikirije verse 37 to ni gugukura thina-ini wa meciria maku thoma brother nigukorwo hatire kiugo ona kimwe kiumite kwi Ngai gikaga kuhinga tathikiriria irenge cokera ringi matina igua nigukorwo hatire kiugo ona kimwe kiumite kwi Ngai gikaga kuhinga cokera ria gatatu matina igua nigukorwo hatire kiugo ona kimwe kiumite kwi Ngai gikaga kuhinga geke muraigua mothe kiumite kuri u gutire kiugo ndauga umuthi iguru ri kwigie gikaga kuhinga amen. Ona kana we mukuru ona kana we wa miaka igana kiria Ngai akoigeire no ugakiamukira muraikarera Maria mweterere ena ihu ona mukuru riu ena ihu ona mukuru. Can I tell you something? Nego kurare mukuru no uterasi ya reda for very short and precise. For nothing is impossible with God. For nothing is tathikiriria pastor eguga atia oka Mrs. Pastor Tohuji mutumia oyo angikura ona akurire ko na nda yake korwo ho ona na miaka igana ria 15 na nda iri ho gutiro ndo Ngai atangika nayo. Mutumia omokire crusade yakwa de mwana ke de muinjilisti ngamorio kwenda atia kejera ndenda mwana ngemwire ka oguo ikuruka njukua thie nduka-ini iria ugure nguo cia kana na ugure nguo cia kana gakahi mwaka uyu ngihinda ta riri ugakorwo kiongithia kana gakahi akenjera nyendaga kairetu yani okay ni ndamurire kairetu I'm sorry ndamurire gakona kairetu akenjera nyendaga kahi ngemwira sorry njugire ne njugire riu ndingicenjia to ni nguheire kaire akenjera mundu wa Ngai kungihoteke katia na ndire fallopian tube
Nĩ ndarutirwo tube cieri. Ndirĩ fallopian tube. Ngĩmũria mwari, ũrenda mwana kana tube? Tondũ kone tube unasema ithikirikiri matuka-inĩ. Na cia ngari. What exactly do you want? Tondũ gũtirĩ kiugo kiumĩte kwĩ Ngai gĩtakahinga. Amen. Ndĩrerira Wanjikũ Njũgũna na Hawaii Ngai angĩenda ũngĩenda success ũnindaga maũndũ matatũ. Ũngĩenda gũtonga ũbataraga maũndũ matatũ. Ũngĩenda gũtherema ũbataraga maũndũ matatũ. Ũngĩenda kũgacĩra ũbataraga maũndũ matatũ. Wa mbere gũkorwo ho. Wa kerĩ gũkorwo ho. Wa gatatũ gũkorwo ho. Amen. Hallelujah. Tondũ no mũndũ mũkuo tu ũtangĩheka kĩndũ. No mũndũ mũkuo tu ũtangĩrathimwo. No mũndũ mũkuo ũtangĩheo promotion. No mũndũ mũkuo tu ũtangĩambarario. No angĩkorwo wĩho, ona angĩkorwo ndũretwara, na Ngai ena wĩra nawe, no akwehereria gĩconoko. Wĩho. I'm asking wĩho. Are you there? Are you there? Yeah. Wĩho. Yes. Then nĩ kuma kwa Ngai nginya harĩ we. Kiugo gĩakinya harĩ gũtirĩ gĩtakahinga. Kũringana na maitho ma Zakaria ararora nda ya mũka. Karigwa nini. No Ngai ndaramakio nĩ ũguo. Nĩ gũkũra wĩ mũkũrũ, no ũrĩa ũheanaga ũhoti wa gũciara eho. We ti mũkũrũ. Uterus yaku nĩ amĩũĩ. Na nĩwe mũmĩkĩri hau. Na nĩwe mĩgathaga o ũrĩa mwana araneneha. Na nĩwe mĩkomandaga. Na nĩ Ngai agĩkomandi nguo tu. Nĩwe nguo ĩrĩa Mwathani ĩkĩrirwo ciarwo. No yo akũrire nayo. No yo arutirwo agĩthiĩ kũragwo. No yo arutĩirwo Golgotha nguo ĩyo. Yanenehaga nake na ndĩarĩ rũtumo. Na ũrĩa akũraga nĩguo yakũraga. Ndĩagĩire gĩko na ndĩarĩ rũtumo. Angĩkorwo no akomandi nguo ĩkũre nawe. Nguo ĩtwaranage nawe na ndĩarĩ rũtumo. Na akũrire nayo. Angĩkorwo no akomandi nguo tondũ atangĩkomandi. Angĩkorwo nĩ ũrĩ moko mataciarithagia tondũ moko mau atangĩatha maciarithanie. Gĩconoko gĩkweherere. Tiarutĩte wĩra mĩaka 30 na ndanauma na kĩndũ. Ndĩrenda gũkũma roho mau ma kũritaya ũtarĩ kĩndũ thutha wa hasoci cia mĩaka. Ndakũma ngome ĩyo ya ngũruta wĩra mĩaka na ndũkaritaya na kĩndũ. May you enjoy your sweat when you are young. Admire ukenere ũtonga waku rĩu wĩ mwanake. Rĩu ũkĩmenya marĩtwa ma ngari, ti rĩrĩa marĩtwa ma ngari marorĩra magego-inĩ macindĩci. Na macindĩci. Ĩyo nĩ Fulando. Ũthaiya wĩta Fulando. Ũtwarithia rĩu ũkĩmenya nĩ ĩrĩkũ. May you enjoy your wealth when you are young. Ũcio wathaga nguo ĩgakũra. Mũtumia pastor reke ngũhunjĩrie. Mĩaka 40 aruta Israeli Misiri. Nguo ciao itiatarũkire na iratũ ciao itiatarũkire. Mĩaka 40 no me Misiri nĩ ciakũraga, me Misiri nĩ ciatarũkaga, no rĩrĩa maingĩrire in his presence agĩatha nguo ciao. Agĩatha nguo ciao. Gĩconoko kĩehere. Matikonwo njaga nĩ nyamũ. Matikonwo njaga nĩ nyamũ cia gĩthaka. Matikonwo njaga nĩ Amidiani. Atumia matigatarũkĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩthani ta mũtumia mũtarũkĩre. Mangĩatarũkĩirwo me thabarĩ-inĩ. Mangĩathekereirwo nĩ Jebusites. Mangĩathekereirwo nĩ Perusites. Mangĩathekereirwo nĩ Amalekites. Nake akĩmenya rĩu ũrĩa ngwĩka. Ndakomandi nguo iria mauma nacio itigũkũra, citikũgĩa gĩko na iratũ cianyu. God can cover your reproach. God can cover your reproach. God can cover your reproach. Na marĩa ategwĩka we nĩ athaga andũ meke. Tahana. O mwaka anyitaga matirio agatumĩra mũriũ nguo. Akaraiharahia akamenya rĩu my son nĩongererekete inji 3. Marĩa Ngai ategwĩka nĩ egwetha andũ magwĩkĩre. Taririkana message yakwa Sunday parting shot yaugire atĩa? Kwĩ maũndũ matatũ. Ũrĩa ũngĩkĩra, ũrĩa ũngĩkĩrwo nĩ andũ, na ũrĩa ũngĩkĩrwo nĩ Ngai. Mũkanarigĩrwo nĩ mau matatũ. Ũndũ wa mbere harĩ we nĩgetha ume gĩconoko-inĩ, ambatia ngoro yaku kũrĩ Ngai. Roria mwĩhoko waku harĩ we. Nake Ngai ũmũtigĩra kũu kũngĩ. Marĩa ategwĩka we mwene nĩ agwatha andũ meke. Na andũ marega nĩ egũ command situation. He'll command a situation. Tia
gutindanira na andu mama Elizabeth yehorire handu na ariko Biblia ni yandikitwo ariko yona atari thimo horirie mutumia ucio ni thimo horirie na kima Facebook na Instagram itagwa Western Union akiuma agithio offline mahura makagwa mteja no etafuta hata jeki kwa sasa agekira flight mode ni godron mutumia pastor agekira flight mode wahoroge siria ndege-ini wahoroge siria ko no hendio koiro ararutika thiini wake no ene kigatumite kio tondu koroni ikarire na thimo to shosho twari kare akari to giatumire aruta ihu to giamara ne kona wacoka na ile tume kuongithia kane we ici nä thonio nawe ciana irona igacira nä kä å rekire å rona gå kå nä ihä hano igatua maå ndå maya ndå rä weherera maå ndå mangä må kå rå tigä ra ciana må kå rå sawa nä å gä ciarana no kä mwongithirie nani tondå ici rä itigå ita mwana mutumia ucio imagine discouragement ngohothio nginya ha ngwarirwo itora nginya cibo ngegura na itora rere kwena thoni andu aria akoro ni marorio kwehe gitio nigetha nini merute nao he mutumia rogongo roria urekire undu wina thoni ngoigua ni muritu na twarora tukona ti murume to murume no tukimui nekio turauga njohi hingo na citwo mehandarati agiarireirwo nginya ni athuri ake amathuri thai agiarireirwo makanitha-ini na athuri a kanitha akimenya the best thing rekei ndimweherere kenyambe ngireki reke hibernate ta nyoka no mukanyona na mwana kaide mumakie gaya to gukoheria giconoko be ready to lose some people gaya kurathime Mrs. Pastor appreciate her she sit down amen ona wenda gwathiriria kairetu amen ndore mukuru thio ge kairetu mwaka yo gehinda tarere ne ngarathima kana ga kairetu todo ne kuma kore ngai ginya kore we the reproach is gone doravatara MP wanyu arie doravatara senator kana governor you need the voice of God from God's presence to my residence reproach come on let's say it again from God's presence to my residence reproach is gone. Reproach is gone. Gainana na kamudu utari shape. Akamuhebia. Darira muthuri omwe muiretu omwe wari mucongi muno. Mucongi pio. Thank you Pastor Murithi ndo agwitikira unabii wakwa. Ndona urega ta Zakaria to ningia kuhinga kwaria nginya ndo cio gekeka. I would have closed your mouth mpaka itendeke hiyo. From God's presence to your residence. From God's presence to your residence. Reproach is gone. Reproach is gone. Gotira makania kwanyu mwanya rairwo ginya haitora. No mothe he mugabo wa gukinyirira we. Giconoko kia nyumba yanyu is gone. Giconoko gia kwanyu is gone. Giconoko kia mbare yanyu is gone. Is gone. He's gone. He's gone. My sister from Germany. Come. Amen. Geithia andu aya magiukaga. Mereri twari akune kure umete na wendi waku he kanitha uyu. Praise God. My name is Jokua Westlands. I come from California. I have known Pastor for the last 10 years. He has been a mentor, a friend, and a good
great inspiration to me. So far, so good. I opted to come and worship with him today. He wasn't aware, it was a surprise to me. I thank God for everything, and I'm happy for this congregation. And I'm wishing you the best, and remember, I'm with you wherever I am. God bless. God bless you. Shabeki. Wakameme watene. Dada ukiokaragia dada ukiokirete. Ukiukaga from God's presence to my residence. Reproach is gone. Na waino kage shagi were mamu anyu ge shono kogo koguito negethiru. Come on, waino komo the hore mamu anyu di momwera guito ge shono kone kiauma. Jetakageria ire mwe Ngai na gaturebo tungitono ne tungenagia muno. Kari okiwa kiaro taraurire Ngai moria rire nyina moria ronene ndaroreagira. Ihoya ria kwa no nyombeno ya maito ngamuthariria igunyo. Augaga nyombeno ya maito ngamuthariria igunyo. Akera nyina maito ne ciarogore no itiuraga ikombe na hoyaga tu nyombeno ngamutharia igunyo. Ndaratha kwanyu mundu aumire kwawe gitiga manyomba matangiroreka ate kinya no igua gatho ni guthinando ne giconoko kumania na ndagikeno giconoko kirothama kwanyu. Ngai arokuhuthira, Ngai arokuhuria, kana guthi nawe Dubai, kana guthi nawe America, kana guthi nawe England, kana guthi nawe Germany, kana guthi nawe Australia. Arocomoka nawe no kihoto kare ugoko hana Elizabeth giconoko gigithiu. Jehova we niwe ndihokete, ndukanareke kana ngenererwo. Ndikanona mundu muconoku nginya emukuo tondu atwaro mathiko andu mamaka mona kwanyu nginya wi mukuo wikagio ni thoni kana nginya ukeruma haho andu mona wi mukuo biu matikarie.